Understand ĩno nĩ tracksuit. He ingĩ rĩu ĩ kĩnyamũ kĩu no ngari ĩkĩrĩte. Reke reke oke nĩ tũkũmenya. Gĩkĩ nakĩo gĩkĩ gĩtagwo atĩa? Hmm? Nĩwe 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 ũĩ mavazi. Rĩu gĩkĩ gĩtagwo atĩa? Hĩ, kĩu nĩ gĩa kũriga. Na ndakũhe ndagĩka 3 ũkorwo ũĩ. Rĩu tinda ũgĩtũhahĩngĩca haha atĩ Gen Z atĩ nĩ eh? Ah, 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 ah. Njenga ndũkagerie gũtũhĩngĩca. Anyway, karibu sana thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. Mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrona nĩ ageni akwa mara marabangwo oro wega. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero eyoni na echonjo. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero. Na ndirega kũigua mwĩna Mansaimwo. Ndirega kũigua mwĩna nĩkĩ wathire kũ? Kũrĩkia tũrarĩkirie. Eh? Tũrarĩkirie na Mansaimo mũthenya ũngĩ. Ndarũgamĩrĩire baba wa Ngarĩ. Ĩni. Baba wa Wangarĩ. Ĩĩ. Na he mũndũ ũkoragwo TikTok wĩtagwo mamu wa Wangarĩ. Nĩ ũrona ũguo? Ĩĩ kũrĩ. Ĩĩ, na akoragwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ baba wa nĩ wa Wangarĩ. Nĩ ũrona? Yes. Nĩ he ũndũ matarainie na baba wa Wangarĩ wa gũkũ? Ndigwĩciria. All right. No rĩtwa rĩtarainie. All right. Eh. Thank you. Karibu sana. Thank you. Na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũrĩa harĩ ageni akwa ndĩ tũrore kana nĩ mũkĩrĩega. Kwega. Ĩĩ, ũcio ũngĩ nake wĩ mwega. Ĩĩ ndĩ mwega. Ĩĩ, rĩu nĩ ũgũbangĩrwo microphone nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra. Botige mambe mabangĩrwo kamera. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo thĩinĩ wa Kameme TV na Kameme FM. Ithuĩ tũgũtwarana nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa 3 thaa 4 cia rũcinĩ. Tũrĩrĩkia thaa 4 koguo ndũkagĩe na wasiwasi. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ndĩrenda we ũhũre star 466 hash uanguke na box moja, anguka nayo box imwe yaku niyo ina indo ciaku. Ndĩrenda ũhũre star 466 hash, star 466 hash. Waheo box 6, cagũra box ĩmwe. Na ndũnanjĩra we ũkũndũmĩire screenshot ĩyo, ndũnanjĩra nũ ũyũ wahiũka na 200 nũ ũyũ? Ehe, ici ciuma ciau. Haya, ici nĩ cia Shiro wa Kubwa kana nĩ cia Penina? Tara tũmenye nũ ũcio rĩu nĩ ũrĩkũ ũcio. Na anyway, in short, oiga kĩndũ gĩoka gĩũkaga okorwo nĩ wahũthana mbeca ciũkaga hau instant instant, ti karũgano. Rĩu ndĩrona akĩandĩkĩrwo ngombera ngombera ngombera. Ĩ we ikara ũkĩrĩa kĩng'otore gĩaku ũrĩ o wiki. O nĩ mũndũ ũgwĩtwo Penina Njere. Ĩ we rĩa wĩ wiki we. Ĩ mere o mũndũ tondũ ena thimũ yake rĩ, nake nĩ mũndũ athake. Anyway, karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo. Tũgũthomete thĩinĩ wa Thama, nĩyo ĩtagwo Exodus 14 the verse 13. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero, Thama na Gĩthweri ĩtagwo atĩa? Aca. Ĩtagwo kutoka. Nĩ ũkũgeretie. Wĩrĩga gũthiĩ rĩ kanitha mũndũ mũrũ wa ithe witũ? Wĩrĩga gũthiĩ kanitha rĩ? Last Friday. Maybe ya Friday. Kũ? Thiaga kanitha Friday. Kũ? Thiaga rĩrĩ? Thiaga VRC. Vincentian. Harĩa, ona harĩa Jomoko. Nĩ ndahona. Yes. Na no hakorwo hena ũma. Thiaga Friday. No Stacy ndeto ĩyo nĩ aroiga. Ndĩ mũkanitha. Ta rĩu ngĩraire kuo kwa tũrakĩra night vigil. Ĩni. Ritho, ũtune wa ritho rĩu Stacy rĩ, nĩ kiugo kana nĩ kiumbuthũki? Kiumbuthũki. Iga microphone thĩ. Iga microphone thĩ, we cira waku nĩ watuo. Karibuni sana tũgũbangagĩrwo mĩtambo mwena ũrĩa ũngĩ, na ndona andũ nĩ mabangĩrwo na tũthiĩ mwena ũrĩa, na ũririkane rĩu niĩ ngĩcokereria we ũgũkorwo we wĩna mbeca angĩkorwo nĩ ũkũhũra star 466 hash. Mũkĩrĩ andũ ega? Tũrĩ. Rĩu rĩ, wĩtagwo atĩa mama? Wĩtagwo Susan Njeri. Kuma mwena ũrĩkũ? Mwena wa Nyahururu. Mwena wa Nyahururu. Rĩu rĩ, nawe mwega? Ndĩ mwega. Wĩtagwo? Jane Wambui. Kuma kũ? Nyahururu. Nyahururu. Mũtumia ũyũ nũ harĩ we? Mami. Nĩ mami wanyu? Rĩu rĩ, we ũikaraga kũ? Njikaraga Marũrũi. Marũrũi. All right. Na rĩu aragĩũka, ũramũ host. Rĩu rĩ, arakwĩrire arenda gũka kwa Njanjo nĩkĩ? Ethe mwana wake worire. Aya, ithuĩ na ithuĩ rĩu twĩ haha twĩharĩrĩirie. Na nĩ nyenda kũririkanania he kĩndũ ũretirio gũka gũkũ. Aca. Ĩĩ, hau nĩ twendaga gũtheria, Stacy, tondũ nĩ kũrĩ tũrĩa nĩme kana conmen mahingũrĩte page na marĩtwa maitũ, magathiĩ makambĩrĩria rĩu kũhenia andũ ta aya, makamera atĩ gũka no nginya wambe register anga na 3000 anga kĩ. Very funny stories. Gũtirĩ kĩndũ twĩtagia mũndũ nginya hĩndĩ ĩrĩa ona tuona mwana. Ithuĩ wĩra ũcio tũrutaga o ũguo nĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Media Max na Kamene. Kwa hivyo karibuni sana. Rĩu rĩ, maitũ, kĩndũ kĩa mbere ngwĩra pole sana nĩ tondũ wa ihinda rĩu ũkoretwo ũgĩthumbũka. Mwana orire ũyũ wetagwo atĩa? Etagwo Kennedy Njũgũna. Kennedy Njũgũna orire rĩ? 2010. 2010. Tũraria ũhoro rĩu wa mĩaka ĩrorete 14. Kennedy Njũgũna nĩ wa gũciarwo rĩ? 92. 1992. Nĩwe wa kaigana? Nĩ wa kana. Nĩ wa kana. Mena mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wa marũrũ-inĩ nũ mũkũrũ? Ũyũ wa marũrũ-inĩ nĩwe mũkũrũ. Nĩwe mũbuatĩte. Njũgũna rĩu agacoka agabuata. Rĩu rĩ, orire twaiga nĩ wa gũciarwo 92 na agĩcoka agĩũka akĩũra 2010. Aya na mĩaka nĩ arĩkĩtie thukuru? Akoretwo eka KCP. KCPE? Ĩĩ. Rĩu twabangaga rĩu ũrĩa angĩ ndambĩte ngamwĩra acokere, akiuga we ndegũcokera. Rĩu akiuga rĩu we kaba athiĩ kothi. Twĩ process ĩyo rĩu ya gwetha kothi We rĩu. nĩ wetĩkanĩirie na ũhoro wa kothi? Ĩĩ, nĩekĩte atĩ niĩ nĩndetĩkĩtie rĩu ũhoro wa kothi. Nake agakiuga haithuru nĩ egũgĩthiĩ kothi tondũ nĩ akiuga ndegũcoka cukuru nĩgetha akĩgĩa marks njega. Rĩu akiuga rĩu basi kaba agĩthiĩ kothi. No rĩu o hĩndĩ ĩyo rĩu tũkĩharĩrĩria rĩu ũhoro wa ũrĩa angĩthiĩ rĩ, nĩguo rĩu aumĩrire na hau gataũni ke hau haitũ. Agĩthiĩ anga akĩonana na anake rĩu makũmũiguithia ĩhĩ kaba wambe ũthi wĩra. Agĩũka wĩra na gũkũ Rũirũ, handũ hetagwo Rũturu. Ĩĩ, rĩu hau rĩu nĩho rĩu aikaikarire, no nĩ ambĩte arutaruta wĩra agoka mũciĩ. Agĩcoka rĩu acoka na gũkũ agĩka atĩ acoka na gũkũ rĩu magĩtuĩka kũu marutaga wĩra rĩ, magĩtuĩka nĩ mabatarania ibandĩ. Agĩũka na mũciĩ na akĩ apply kĩbandĩ, agĩũka na ka waiting. Oka na ka waiting rĩu makiuga rĩu mathiĩ na mbere na mawĩra ma mĩako. Rĩu tũikarangĩte rĩu nĩguo oka na ka waiting ndacokire mũciĩ rĩngĩ. Twacokaga kũhũrĩrwo thimũ tũkĩũrio kana nĩokĩte mũciĩ thutha wa kũmwaga atĩ ta thikũ 2. Rĩu tukiuga ndokĩte na gũkũ, ndokĩte rĩu na Nyahururu. Nĩ arĩ na thimũ? Aca, ndahũthagĩra thimũ. Okay, rĩu na gũkũ maikaraga nao? Marĩ mwanake ũngĩ maumĩte nake na kũu. Maikaraga nake. Na no maumĩte na no rĩu kĩrĩa mathiĩ meranire mathiĩ rĩu kĩrĩa mĩako-inĩ. Rĩu nĩgetha mambe moe ibandĩ, macoke rĩu wĩra kũu makĩrĩ. Rĩu matiakorirwo meka atĩ macoka kũu wĩra-inĩ. Aca, rĩu nĩguo macokaga gũtũhũrĩra thimũ na maikaikaranga nake mũndũ mwanake ũcio marĩ nake nĩ acokire akĩpass. Ũcio rĩu maikaraga nake? Ĩĩ. Rĩu nĩwona rĩu harĩa rĩu twageragia kũmũria ĩhĩ wĩ kaũndũ wĩiguĩte thutha rĩu wa At least gũkĩaga. ũcio nĩ amũheaga mwĩhoko. Ĩĩ. Tondũ nĩ mũkũmenya ũyũ rĩ e hakuhĩ na kũrĩa na Ona marĩ makomborete ploti rĩu hau hakuhĩ. Okay. Tondũ rĩu ano magĩcokire gũkiuga nĩ akĩaga maraugaga nĩ okĩte na mũciĩ tondũ atĩ atua kũinũka ndaugaga. Koguo rĩu nake rĩu nake nĩ akĩhurũkire rĩu. Nake nĩ ahurũkire rĩu ahurũka rĩu rũgano Ahurũkire rĩ? Ndingĩririkana. O mĩaka ĩyo ya 2010 kana nĩ ambire gũikara? Nĩ aikaikarire hanini. Ĩĩ, nĩ aikaikarire hanini. Oh. Ĩĩ. All right. Mũndũ wa marũrũi? Ũyũ akĩhurũka rĩ nĩ ta mwaka ũrĩkũ ũguo hĩndĩ ĩyo? 2011 hau ũguo. Koguo aikarire ta mwaka ũmwe? Ĩĩ. Akĩhurũka. All right. Aya, na mwanake toiga aretwo Njũgũna. All right, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna, na Njũgũna orire 2010 na orire itũra rĩa Rũturu, rwĩtagwo Rũturu. Rũturu? Rũirũ? Mũndũ gwĩtwo Joe Mũndia na we wa Rũirũ ta njĩra kana gwĩ kũndũ gwĩtagwo handũ hetagwo Rũturu, menyithia Joe Mũndia ũkĩra na ihenya na ihenya ũhe ũhoro we nĩwe rĩu ũkoragwo ũĩ Rũirũ. Aya, ũmenyithie kana henda henda gwĩtagwo Rũturu. Mũndũ gwĩtwo Maina Baba, geithĩka mũno, thank you so much. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mwanake ũgwĩtwo Njũgũna worire 2010 na nginya mũthenya wa mũthĩ ũyũ ndarĩ onekana. Mwanake ũrĩa maikara rĩu moimĩte nake gĩcagi onake nĩ acokire gũgapass mwaka wa 2011, na rĩu ũcio nĩwe nyina akĩgeragia ũkĩũria nĩ wonete Njũgũna, nĩ wonete Njũgũna, nginya ũmũthĩ Njũgũna ndarĩ onekana. Hihi gwathire atĩa? Angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũĩ mwanake wĩtagwo Njũgũna na mbica yake nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa screen oro rĩu, ndĩrenda mbica ĩyo ĩkĩrwo thĩinĩ wa screen oro rĩu tũkorwo tũkĩmenya nũ tũretha. Na nĩ njũĩ thĩinĩ wa Facebook mũndũ ũgwĩtwo Stacy nake nĩ aramĩmũrĩka, tũrore Njũgũna kana rĩngĩ wanakorwo ũkĩmuona. Ĩĩ, na angĩkorwo Njũgũna nĩ ũratũigua, mamu wanyu akĩrĩ gũkũ, hangĩkorwo he ũndũ wa kũrakaririe, nyina wa Njũgũna, tarora harĩa thutha ũcio nĩwe Njũgũna? Nĩwe. Oh, ĩyo yarĩ graduation yake? Ĩyo nĩ meka kĩrĩa rĩ meka Meka KCP rĩ, agimarĩire kanitha-inĩ. Oh, rĩu nĩwe. Ĩrĩa rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũkĩmagĩra rĩu yekagwo tarĩ graduation. All right, thank you. Tũgĩthiĩ kũmũgĩra. All right, Njũgũna nĩwe ũcio, na angĩkorwo Njũgũna nĩ ũratũigua na nĩ ũratuona, mamu wanyu nĩ aragwetha na sister yaku ĩ haha. All right, na angĩkorwo he mũndũ wonete Njũgũna, ũcio nĩwe tũretha. No ririkane, mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'otore, ũkũhũra *466#. Ũngĩhũra *466# ũgũkorwo wĩna chance ya kwĩgwatĩra ciringi 1,000 ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri, mbeca we kũringana na iria ciĩ hau, no ũcemanie na mbeca ciĩgiĩ tũbeca tũnini na mbeca nyingĩ ta 350,000. Rũturu nĩ wauma ũnjei ũthiĩte na Kiambu Kirigiti. All right, thank you. Oh, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngura wa Thĩka nĩ anjĩra nĩma nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Rũturu. Aya, andũ a Rũturu, hihi mwanake ta ũcio mwanakorwo mũkĩmuona, ũcio nĩwe tũretha, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna nĩwe tũretha. Mũndũ ũgwĩtwo Charity, nĩ ndakuona. Madam Charity, nĩ ndakuona nĩ ũkĩrire. Aya, na oho ndĩrenda kwamba gũgũtũma thĩinĩ wa kũrĩa Rumuruti kwĩna broti cia mũigana wa 50 by 100, wenderio na ciringi 250,000. Rumuruti magana merĩ ma mĩrongo 250,000, na ũngĩrĩha kahora nĩ 280. Twatũraga tugaga atĩ Rumuruti nĩ ĩgatuĩka headquarters cia Laikipia County, rĩu nĩ ĩratuĩkire nĩ nduĩku, na rĩu ũhoro ũcio wa gavana rĩu ĩ kũu, nĩ athamĩire kũu. Rĩu we ũrĩa tũrenda nĩ ũgũre broti ici citigarĩte kũrĩa, ũrenderio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Maskani Shelters, 50 by 100, akwa nĩ 250,000 Kenya shillings, na mũthenya wa Saturday nĩ ũgatwarwo gũthiĩ kuona broti. Ndĩrenda ũhũre namba ĩno, 0797 79 0797 91 41 79, 0797 91 41 79, 0797 91 41 79, ũkorwo rĩu we ũkĩgwatĩra broti yaku ya mũigana wa 50 by 100 kũu. No ũthiĩ wakithĩrie andũ tũnyũmba twa gũikara arĩa mararuta wĩra kũu gwa county, mathibitarĩ na kĩkĩ. Hiũha taũni ya Nanyuki ĩkĩgayanwo, we ũkorwo wĩna handũ haku. Twĩ hamwe? Alright, asanti, asanti sana. Alright, ngĩcokereria rĩu, we ndĩrenda gũka gũbanga ũrĩa ũgũkorwo ũkĩona kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa *466#. Nyina Njũgũna, Yo. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ũkire na wĩtĩkio atĩ mwanake waku e muoyo, githĩ tiguo? Na rĩu wĩtĩkio ũcio ndikwenda ũgũagũe, ndĩrenda ũikare wĩtĩkĩtie oro ũguo atĩ Njũgũna ĩkĩ E muoyo. Njũgũna e muoyo. Rĩu ndĩrenda warĩrie Njũgũna. He kaũndũ kangĩ ũngĩenda kũgweta kegiĩ Njũgũna, kaũndũ rĩngĩ kangĩtũteithia, rĩngĩ kamĩ ka information ũngĩkorwo wĩnako? Haya, kana sister ya Njũgũna, hena kaũndũ ũngĩkorwo kaũndũ kangĩtũteithia gwetha Njũgũna? Yeah? Rĩrĩa Njũgũna, rĩrĩa mwanake ũcio akuire rĩ, nĩ twambire gũtigana na ũhoro ũcio, no nĩ ndanjĩtie gũthiĩ njera ya Kamĩtĩ kũrora kana no nyone rĩtwa rĩake. Na mũndũ ũrĩa twathiaga nake rĩ, nake agĩkorwo nĩ athama. Rĩu ngĩamba tũkĩamba gũtiganĩria ũndũ ũcio. Alright. Ndũkamake, ithuĩ tũkũruta wĩra ũcio na ona njera no tũroraga. Alright? Na kũndũ gũtiganĩte. Rĩu rĩ, ndenda warĩrie your brother, mũndũ mwarĩ wa ithe witũ, warĩrie your brother ũmwĩre we wĩ gũkũ. Wamwĩtaga atĩa? Mwĩtaga Njũgũna. Ũmwarĩrie, ũmwĩre we nĩ sister yake, ũmwĩre mwĩ gũkũ mwĩna mamu wanyu harĩa angĩkorwo arĩ, na angĩkorwo he ũndũ wamũrakaririe. Nĩ andũ nĩ mathiaga rĩngĩ kaũndũ, rĩngĩ tarĩ itherũ kaũndũ gakamũrakaria ageciria ambe athiĩ. Andũ aya ũiguaga kaingĩ moraga. Kana rĩngĩ eciririe athiĩ ethe mĩaramano. Ũgathiĩ ũgatura, agetigĩra gũcoka mũciĩ atarĩ kĩndũ. Ta mwarĩrie. Njũgũna nĩ wa Mbui ũrĩa mwaumanĩte thutha nake. Nĩ tũkwendete, mĩaka ĩyo wĩikarĩte nĩ mĩingĩ. Tũngĩkũhoya ũcoke na mũciĩ, nĩ tũkũmicaga mũno. Na kũngĩkinya kũrĩ ũndũ wa kũrakaririe, ithuĩ nĩ tũherete. Coka na mũciĩ o ũrĩa ũtariĩ, nĩ tũgũkwamũkĩra. Coka mũciĩ, nĩ tũkũmicaga mũno. Tũcokerere tu. Ũguo noguo ingĩmwĩra. Alright. Njũgũna, ngwĩciria nĩ waigua ndeto ĩyo. Nyina wa Njũgũna, tarĩria mũrũguo tondũ ciugo nĩ irĩ hinya. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai no ekĩre mũrurumo ciugo icio ikinye kũrĩa ũtangĩhota gũkinya. Ĩĩ. Njũgũna, ũrĩ o harĩa ũrĩ, ririkana ona niĩ ona nĩ harĩ na ihoya ndĩ mbere ya Ngai ngiuga no nyende kũheo mwana wa kahĩĩ, tondũ nĩma nĩ tũirĩtu twakiumanĩte thutha. Rĩu nĩ harĩ na ihoya heo mwana wa kahĩĩ, na we nĩwe nĩwe wagĩtongoria tondũ nĩwe ũgĩtuĩtwo baba wa mũthuri wakwa. Ũguo Njũgũna tu ingĩkũria nĩma tu wendo ũrĩa tu ndakwendete naguo, na biũ ona kũnyitanĩra kwa twanyitanagĩra nawe. Niĩ onakorwo tu mũndũ nĩ akĩkiraga rĩngĩ agakĩhĩtia, angĩkorwo hihi harĩ ũndũ niĩ ndagĩkũhĩtĩirie, kana hihi baba wanyu agakũhĩtĩria, kana hihi onakorwo no arĩa mũciaranĩirwo nao, no njũke mbere yaku ngiuga nĩ sorry kwa niaba ya acio angĩ. Na njuge tu ona arĩa angĩ no makiraga tu makoria rĩu nĩkĩ gĩathire na mbere, na no tũiguaga tu tũkwagĩte. Ona kana karĩa watigire ge kanini karo karĩa gaciarĩtwo na ũgatũheaga mwĩhoko atĩ ndikaigue ndĩna thĩna kana kau yani nĩ tũkũnyitanĩra nawe nginya kũrera. Rĩu ona nĩ kana kanene tondũ rĩu ona ge form 3 na onako nĩ koragia nĩkĩ gĩathire na mbere na ũgacoka rĩ. Ũguo tu harĩa ũrĩ ona kana tu wagĩthire hihi mĩaramano ya kĩaga ũkĩigua ndũngĩũka mũciĩ, ithuĩ twĩ ready ona kana kũhana atĩa kana ũhana atĩa, mũciĩ ona kũhana atĩa nokuo kwanyu. Ũguo tu nĩ ingĩkũhoya tu kaba ũngĩcoka mũciĩ onakorwo rĩngĩ ndũrĩ na kĩndũ ũrĩa ũngĩerĩgĩrĩire, no tũnyitane o hamwe na nginya baba wanyu na nginya ciana kĩrĩa arĩa mũciaranĩirwo nao, na tũgerie ona gũkũnyitĩrĩra. Ũguo. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna, ngwĩciria nĩ waigua ũhoro ũcio harĩa ũngĩkorwo rĩ, arũme nĩ amatirũka. Koguo angĩkorwo rĩngĩ he handũ ũkoragwo na rĩngĩ nĩ ing'otore ciagire kũigana, coka na mũciĩ, irathimo ciumaga na mũciĩ. Mũndũ acokaga na mũciĩ ũgathiĩ ũkanjia nditi rĩngĩ. Koguo Njũgũna angĩkorwo nĩ ũratũigua, mamu wanyu e gũkũ, coka na mũciĩ. Rĩu rĩ, baba weho? Ĩho. Nĩ mũramwĩrĩte nĩ ũroka? Ĩĩ, na nĩwe ndĩratigire mũciĩ. Alright, thank you. Tũhĩĩ warĩ na tũigana, wanjĩra atĩ gaka nĩko karĩ ka mbere na nĩ wahoyaga Ngai ũheo kahĩĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ ndacokire rĩu, ndaheo Njũgũna rĩ, nĩ hacokire ningĩ ngĩheo kangĩ. Kahĩĩ kangĩ. Kahĩĩ kangĩ. Etagwo Mwangi. Mwangi. Mwangi arĩ o kuo wega? Ĩĩ, Mwangi arĩ o kuo. Okay. Sawa sawa. Njũgũna no egũcoka na no ekuoneka, ndũkagĩe na wasiwasi. Ĩĩ. Rĩu rĩ, wacoka mwena ũrĩa na harĩa hena ũngari, nĩ ũgũtiga details ciaku na tũngĩgwĩta thimũ ĩkorwo, ũheane thimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩingĩra, na nĩ njũĩ Ngai nĩ wagũteithia. Ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra ũcio na tũtirĩhagio na ndururu. Sawa sawa. Alright. Mũthiĩ wega na Ngai amũmenyerere. Ĩĩ, ũngeitha nĩ Nyahururu, gwĩtagwo atĩa Nyahururu rĩu? Tũtikinyaga Nyahururu taũni. Tũikaraga Njororoko rĩu tũingĩraga na bara ĩyo ya gũthiĩ na Ndũndũri gwa Kĩongo. Okay. Tũkaigĩrwo handũ hetagwo Gĩcaka wahĩtũka Kangũi Boys. All right. Rĩu gataũni ke hau. Rĩu kũu nĩ mũhandĩte kĩndũ? Kũu andũ anga maikaraga o mbura yaura rĩu ti ta kũrĩ imera no rĩu ta rĩu thaa ici kwĩna mbembe. All right. Na waru. Na waru. Thank you. Mwĩyũmĩrĩrie oro ũguo. Eh, ũkangeithanĩria rũciũ wathiĩ kanitha. Thoma kanitha ũrĩkũ? Kanitha wa Full Gospel. Eh, ũkangeithanĩria rũciũ. Mũtungatĩri wanyu etagwo atĩa? Etagwo Pastor Wilson. Eh. Na Reverend etagwo Peter Njogu. Makĩgeithĩka. Thank you, Ngai akũrathime. Amen. Haya. Rĩu mũndũ wa marũrũi, rĩu tathiĩ ũrugĩre mũkũrũ cai, rĩ tiguo? Haya, thank you. Thank you. Haya. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Acio nĩ njũgũna tũretha na mbica ĩyo nĩ njũĩ eh, nĩ wamĩona na heane pole kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ ũndũ wa eh, family ya James Mwaura Njoroge kana eh, baba eh, from Gathanga village Kiambaa eh, mahoya na kũharĩria mathiko nĩ irathiĩ na mbere kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo eh, mũciĩ gwake kũrĩa Gathanga. Pole sana family ya mũndũ ũgwĩtwo James Mwaura Njoroge. Aya nĩ Madam Charity. Mũndũ ũgwĩtwo Boni Njaũ Gathũmbĩ ũranjĩra Kiserian tuned na mũrendia mĩraũ haha Lupus View Motors Ngorohi. Ah, ĩĩ nĩ ndiũka kũrora mũraũ hau ũguo. Alright, thank you so much. Na ndĩrenda we ũmenye atĩ ũngĩhũra star 466 hash nĩ ũkorwo ũkĩnengerwo box ĩmwe na ĩngĩ na ĩngĩ box ithathatũ, choose one box. Mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Nyawĩra, congratulations. Oh, Phyllis Nyawĩra ciringi ngiri 91, congratulations. Mũndũ ũgwĩtwo Paul Wagura Njoroge, Paul Wagura Njoroge ena ciringi ciake ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 79, congratulations. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Ndirango nake ena ciringi ciake ngiri 35000, congratulations. Na nĩ kĩ mareka? Marahũra star 466 hash, star 466 hash. He mwanake ũretwo ũgwĩtwo Kairũ wa Ndeia, is a content creator, etwo Kairũ wa Ndeia. Kairũ wa Ndeia, mũndũ ũgwĩtwo Stacy ekĩraga nguo ta mũtumia, niĩ andecirĩtie nĩ mũtumia. Rĩu ena ga video gake karatire na ndĩraga repostire thĩinĩ wa page yakwa ya TikTok Manyari Original. Ena karendio atĩ nĩ gũthikĩrĩria arathikĩrĩria, very creative. He program twekĩte rĩu agatinia ka voice kau, rĩu ahana rĩu nĩ hĩndĩ rĩu arathikĩrĩria. Agacoka mũirĩtu wake rĩu wĩtagwo Wanjikũ akaingĩra na ũgĩ atĩ anga arenda kũrĩa matumbĩ merĩ. Mũtumia ũcio akamũria, we no kũrĩa ũrarĩa matumbĩ na naigua andũ nĩ kũrĩra mararĩra nĩ kũra morĩte. Rĩu agacoka akamũria, we nĩ ũkora, nĩ ũkora, akamũhũra. Anyway, he's a wonderful guy. He kanda ĩyo Kairũ wa Ndeia, na nyende ũthiĩ ũrore page yake, nĩ aruta wĩra mwega na rĩmwe nĩ makoragwo anga na dada Sara. Right, tena tũthiĩ mwena ũrĩa. Wĩ mwega, my sister? Ĩ, ndĩ mwega. Ũhoro waku? Ti mũru. Karibu sana. Alright, tũtigĩtie ndagĩka o igĩrĩ na ngwĩciria twahota gwĩka oro kaũndũ, no ũririkane ũrĩa ũreka ũrarora star 466 hash korwo we wĩna mbia ciaku. Tũthiĩ mwena ũrĩa, mwarĩ wa ithe witũ wa njĩra ĩtagwo Grace Wanjikũ. Grace Wanjikũ kuma kũ? Kuma Juja. Kuma Juja. Juja handũ hetagwo atĩa? Gacororo. Gacororo. Alright, karibu sana. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩa kũrehe gũkũ, my sister? Nĩ mwanake wakwa wĩtagwo Edwin na nĩ ndokĩte rĩngĩ mbica igĩkorwo nĩ ciaheire nĩ hĩndĩ ndĩracio ndĩronire ĩmwe. Tareke tuone mbica ĩrĩa wĩnayo. Nĩ wanengera gĩtoero? Gĩtoero, gĩtoero nĩ waikara nĩ wona mbica ĩno? Ĩĩ, ndĩnayo. Alright. Harĩ ĩngĩ nayo. Ciuma igĩrĩ ngwendaga ĩrĩa ĩkuoneka wega oye arĩo. Alright. Ah, na ndona Stacy akĩrĩ nayo, nyite ĩno. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo atĩ kamwana getagwo atĩa gaka korire? Etagwo Edwin Macharia. Korire rĩ? Orire 2016 mweri 3 January. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo aiganaga atĩa? Arĩ Arĩ kĩrathi kĩrĩkũ kana nĩ arĩkĩtie thukuru? Arĩ form 3. Form 3. Athomagĩra thukuru ĩrĩkũ? Athomagĩra gwa cũcũ wao cukuru yetagwo Gaitheri. Murang'a kana kũ? Murang'a. Alright. Agĩcoka agĩũka ngĩmũcenjia cukuru. Rĩu ĩyo ĩngĩ athomagĩra Gacororo no yarĩ private. Rĩu ĩyo nĩyo orĩire? Ĩyorire rĩndĩ ĩyo. Nĩ endaga gũthoma? Gĩthomo nĩ endaga no gũkĩgĩa tũmaũndũ tũtiganĩte nĩ ũndũ wa kũu ndahikire. Ĩĩ, ma, a, Makĩambia ta marathumbũrana na baba wao ũguo ũcio rĩu kũu ndahikĩte. All right. Ũgĩhana ta gũgũthũka. Rĩu akĩhana ta arakara no akĩrakara arĩ na nduthi ahetwo athiaga kĩbarũa nayo athiĩ kĩbarũa nayo rĩu acokire agĩthiĩ oro rĩmwe nayo. Na agĩthiĩ. Ĩĩ. Alright. Rũgano rũrũ Njenga nĩ twarwĩkĩte no nĩ tũronaga nĩ tũkũrũcokera rĩngĩ na tondũ tũtiarĩ nginya na mbica ciake. Tũiga mwanake etagwo Etagwo Edwin Macharia. Macharia. Ũyũ nĩ sister ya Edwin. Ĩĩ, agatigĩte ge class 2. Sister ya Edwin. Sasa. Shikilia hiyo microphone. Sasa uko? Form 2. Uko form 2 na alikuacha ukiwa class 2. Sasa nataka uongeleshe Edwin, umwambie Edwin, mimi niko hapa, mimi ni sister yako, uliniacha nikiwa class 2. Hebu muongeleshe na umwambie arudi home. Edwin, mimi ni Christine mwenye uliniacha nikiwa class 2. Saizi niko form 2 Gashororo. Tumekumiss sana, tunaweza penda urudi nyumbani. Tumekumiss. Na hadi Maureen alimaliza shule mwenye ulimwacha akiwa class 8. Mwambie tu mahali popote kama hata kama alikasirika arudi tu home. Mi ningependa mahali kwenye huko vendo tulikukasirisha ama maybe ni issues za home zilikukasirisha, tunaweza penda urudi nyumbani venye tu uko, na tutafurahia. Alright. Nyina wa Edwin. Rĩu rĩ tondũ rĩu mũrĩa ngwendaga arie mũno nĩ ũyũ tondũ ndakĩaririe. Enda wĩre Edwin acoke na mũciĩ. Oke mwaranĩrie ona ciugo icio hũthũ tondũ no akĩarĩtie ndĩ wengi. Ndĩmwĩre Eni. Edwin harĩa ũngĩkorwo rĩ, ndagũthaitha ũcoke mũciĩ ona angĩkorwo kwarĩ na mahĩtia marĩ ho, nĩtũherete mahĩtia marĩa twekire, ũke tweheranĩre na ũngĩhota no ũke gũkũ gwa Kameme wĩitũrũrĩre kuo ũtwĩre kĩrĩa gĩatũmire ũre. Arĩa othe ũngĩkorwo rĩ, ona ũngĩkorwo hana atĩa ũke mũciĩ. Alright. Ona cũcũ wanyu nĩ akũmicaga mũno, angĩigua ndeto ciaku ciario nambagĩrĩria kũrĩra. Okay, tukinyie hau. No cũcũ wanyu ndaraigua wega. Alright, tugukinyie hau nyina wa Edwin. Edwin harĩa arĩ agĩkorwo nĩ ũratũigua coka na mũciĩ. Nĩ njũĩ nĩ kũrakara warakarire. Mũndũ atũraga arakarĩte, coka na mũciĩ. Onokorwo ndũgũcoka, thiĩ ũke njetha tũkũmenya tũgũbangana. Na Edwin, ndenda mathaa maitũ nĩ mathira, ndũkwaria rĩngĩ. Nĩ mwanake ũyũ wĩtagwo Dan nĩ akinya tũthomere mohoro na twagũbatara rĩngĩ no tũgũgwĩta. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo tondũ nĩ thaa 1:02 Kenya East Africa, tũthomerwo mohoro, tũcemanie ithaa rĩu rĩngĩ.